Na nĩ mwaragirie tarata. Ni biũ. Na ngathie nie kibarua ngamutigoro nyumba. Na ngamwĩra kuruga giki na giki na giki. Ngathie ngamutigo hau akomete. Ngacoka ngamukoroho. Na kwa sani ngĩhũra nguo to hũraga ciothe ngahũranĩria nginya ciake. Hĩndĩ no yothe rĩu taito yokira yarehe maũndũ maya mothe na njĩra ĩrĩkũ na ndĩrakĩenda kũmenya mũno harĩa ndĩrokira hau. Marago suspect atĩ mũrenda kwendia mũgũnda na mamu wao. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ arehe atĩ na thĩna ona ndiũĩ taharathia atĩa tondũ ndakirehe thina ikare na tata Gathoni. Ndakirehe ikare na Cibu. Akorwo no ũguo atige njĩra nyingĩ. Karitũ ndakinyari aranjirire maratathi araina maratathi maingĩ mũno. Aranjira kĩmoya aranjira maya nĩ ma namba cia thimũ iria na nĩ mũgi. Tondu anjire maya ri amaigite kando matumia aria makumwandikagira namba cia thimu makahurirwo uthoni wa kinya. Riu njuri atiri we nona karote serious. Ni nyonaga te serious tondu ona kwi muthenya arahurite hwai akihura marie na Karitu akioya eciritie ni inyui. Rĩrĩa iguire akĩnjũria no ndũĩ nĩ kĩrĩa nĩ raigua ndĩrona nĩ kuona ngĩmwĩra cio aria nake nĩ mũhiki wa Kahũni. Karitu athũkire. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyitongeri thini wa tabarita ya muthenya umuthi imeko wa kunitina mbako kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kure guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo makigacira njete Ngogo wa Karanja MC Mũmbũi wa mbari ya Marigu tukurehagira ta fresh gugutara ukuige na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritura andu makwa makira thini wa uturo kwina ndonge moka kuitura guku kwina ndonge moka ukena guku kiu niki gitumaga tuito the muri family the only family with the positive vibes tuhega mweke andu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu kwena rogano rwake kuringana ragio na kwagirire na thutha woguo agatutwarithia na agatuheruka na tukakorwo tutekumujaji na tukamuhe mweke wa kwaria kuringana na ragio na kwagirire nono gagurikane kabuni ukurogamirwo ni Promito. We mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngogo wa Karanja nie njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tukwiraga we wina kia na wina mugunda na ndiri waka ni kuregoregete gwaka tondu Promito tuguteithagiriria horo-ini wingi wa mwako na tukwiraga utuonie mugunda waku utuonie kia giaku utwire ha niho ndirenda gwaka ki we wambiriirie gwaka nawe utwire ndambiriirie gwaka ngiremererwo tugoka tugeka mathabu nawe tukona ni ki urabatara kumania na hau uguo tugetha mbeca tugona tweka mathabu tugakwira we wethe 30% na ithu tukamenya ora tuguthi gugwethera 70% tugagwakira tugakunengera nyumba yaku we ugaikaraga uguo niguo tukoretwo tugika na uguo niguo tuteithagiriria andu mbica ici ciothe wonagio haha ni muhuri witu wa mbica ni kundu na kundu kuria tukoretwo tugiaka andu matuonirie ciao andu matuonetie migunda yao andu matuonetie kundu gwa kuiriga andu matuonetie nyumba mambiriirie gwaka ikiremerera ciothe tukamoera murigo ucio tukamera tikwenda gutinda ukigiana na mwako ringi na mafundi na material na andu ciothe reke ithuĩ tuke na timu itu tuguteithiririe kuruta wira wa muthemba ta ucio noguo niguo twika kwa Promito tucokagia ngatho muno ni tondu wa inyuothe aria tunyitanagira we hingurite account we turaka gwaku we ni hindi urathondeka account yaku we ni hindi tureka drawings we ni hindi tureka BQ we ni hindi uratuonia gwaku o haria hothe ungikorwo ri ni tucokagia ngatho muno njoke ndimucokerie ngatho muno ari othe muroire mweke wa gutika advantage ya offer iria turari nayo tukoretwo nayo kuma mweri 15 wa March othe we nginyagia mweri 15 wa April iria turari nayo ndimucokerie ngatho muno kuri andu mareoneire offer cia bata muno kuri mundu wina nginyagia makiria milioni 1 in terms of offer kuringana na kiria nake araheani ndimucokerie ngatho muno ni koragwo imurigo munene muno gwi kambuni no ni twetekirire ithuĩ ta kambuni na board tukauga rimwe as a way ya kunyita client yaitu guoko nigetha ukaigwa titori wiki ni turikaga uguo naye na ni tucokagia ngatho muno makiria riu ndina good news riu twi Easter holiday na ni mumenyaga hingo ciothe Easter no nginyagia twethe kaundu no nginyagia twethe ka offer ga kuigutuma nginyagia thigũkũ nayo ikigie na cama riu yo tari wahingura account twina mweke na twina ofatera tukoragwo tukiheana ya mundu wothe kuhingura account kihinda-ini giki kia Easter holiday
na tũrathiĩ nayo all the way nginyagia mweri ĩmwe wa Mĩĩ. Tũkamĩhinga mweri ĩmwe thaa thita cia ũtukũ mathaa ma Kenya, nĩrĩo system ĩkehinga. Angĩkorwo ndũrĩ wahingũra account ũhingũre, wona wĩkĩra ciringi 100 nayo kambuni nĩ ĩgũgwĩkĩrĩra ciringi 100. That means ũkĩrutĩrwo receipt yaku cigũkorwo ciĩ 200. Take advantage. Aria moi na aria manacemania na mweke uyu ni moi cama wa uko wina ciringi 100. Uhetwo ni mundu ciringi 100 ci cia go support. Wona wahingura it's a bonus tukoragwo tugikwe. Atona wahingura account wekira 100 na ithu tugakweha bonus ya 100. Nigetha ririo kambiria gwaka kana BQ yaku tugika akwego kari milioni imwe for instance already 200 ci hari account ni no we wikirite mo. Riu eno run from now all the way nginyagia mweri ĩmwe no thikũ nini to no ciumĩigĩrĩ, so please take advantage. Tumadi hũra thimũ ĩrĩa tũkũheaga haha ũguo, warie na account manager, warie na project managers yaitũ, warie na architects yaitũ, warie na engineers yaitũ, warie na andũ othe uge nĩ ndĩrenda kũhingũra construction account. Ngagucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo waku uthi na mbe na gutuonia na njira ya gusubscribe. Ihindiro wa introduce mundu kuri family no ya Ngũgwa kana James TV. No korora ataku matiri mamenya. No kona kwina andu matatu na we no uhuthire njira ino ya ukoro introduce andu aria angi. Itikira kuhurira andu ari kana atatu thimu, itikira ku introduce us to somebody else nigetha family ino tuke ya kuneneha. Ma subscribe no horo cio ni gukorwo wi mwega na tugacokia ngatho. No gagucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo waku uthi na mbe na gutuonia o ringi uyu subscribe itu wethete arata maigana ona. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Rĩu rĩ kũrĩcia kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ andũ igana? Ciarĩtwo twĩ ciana 9, niĩ ndĩ wa gatano. Na nĩ kũrĩ ingĩ cikĩrĩ thutha waku? Kũrĩ angĩ me thutha. Nĩ ũgũcoka ũthiĩ cukuru? Nĩ ngũcoka thiĩ cukuru na ngathoma nginya class 8. Hĩndĩ ĩyo thukuru ĩrĩa wathiaga nĩ ĩrĩkũ? Gaitheri school, primary school. Warĩkia gũthiĩ Gaitheri gũcoka ũthiĩ nakũ? Ndarikia guthi Gaitheri ri ngicoka ngiuma hau ngithi ngihika. Ndaumire miaka 2 nja ngikara kwa my sister. Mwaka ũmwe ngĩandĩkwo Meidi ngĩremwo ngikara mwaka. Waremirwo nĩkĩ Meidi? Waremirwo nĩkĩ? Ndaremirwo o ũguo. Nĩatĩa gwathire nĩgetha wĩigue ndũkũhota? O ũguo my sister akĩnjĩra ndigũikara kũu, akĩnjoya ngĩthiĩ biacara-inĩ ciake. Kũu wathĩte kwa sister yaku? Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩikara mwaka ũmwe ngĩhika. Waikarire gĩcagi? Kũrĩa ũkũhika no itũra rĩa kwanyu? Ndahikire itũra. Kũu itũra. Mwanake no wa kũu? Mwanake no wa kũu. Wathiĩ kĩhiko-inĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndathiĩ kĩhiko-inĩ o ta ũrĩa mũgũkĩũĩ kĩhiko gĩkĩritũha. Nĩ ndaikarire. Waikarire mĩaka igana kĩhiko-inĩ? Ndaikarire mĩaka 13. 13 years. Wakigeretie no gicoka gĩtia kĩhiko gĩaku ikarĩte mĩaka 13? Ndaikarire mĩaka 13. Gicoka ngĩkĩremwo ngĩkĩritũhĩrwo ũguo. Ngĩkiuma. Hĩndĩ ĩyo wĩna twana tũigana hĩndĩ ĩyo Freshia? Ndĩ na tũnini, iciarĩ 4 nini. Marĩa nini. Nawe mĩaka 13 nĩ wageretie cia? Nĩ andũ anene. Thutha ici nĩ andũ anene. Mwana wa mbere na mĩaka igana? Mwana wa mbere na mĩaka nĩ 20 from 1998. Kuma 1998 ĩyo nĩ mĩaka 26. Mĩaka 26 ũcio nĩ mũirĩtu? Mwanake. Okay, ũcio nĩ mwanake mũnene. Akoragwo kũ? Nĩ Hasũra, Nairobi. Okay. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ, wacokire mũciĩ? Ndarĩkia waima kĩhiko-inĩ wacokire mũciĩ? Ndacokire mũciĩ. Nĩ ndathire Nairobi o kwa my sister. Tũgĩikara ũreri ũkĩritũha tondũ ũkĩrĩ na ciana gĩcagi. Nĩ ndambĩte kũmatiga mwaka ũmwe. Ũkamatiga mũciĩ? Kwa mũthuri mwaka ũmwe. Okay. Gicoka ningĩ ngĩmagĩra. Watu ũkũra wakũrire ũtarĩ na ciana? Gicoka ngĩmagĩra. Rĩu nĩguo ndokire mũciĩ nao. Ngĩikara rĩu nao, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngoretwo mũciĩ. Rĩu rĩ njũri Wakaritũ mwatũngana nake kũ Wakaritũ? Wakaritũ kuma tene rĩ, ona ndĩ hau tondũ ndiahikĩte hanene. Relationship yaku na Wakaritũ nĩ ĩrĩkũ? Wakaritũ arehirwo gwitũ arĩ o ũguo ekaga akarwara. Wakaritũ karĩ. Ona ndĩra kũmenya atĩ nĩ mamu wanyu mũnini nĩ tata wa mwĩtanĩtwo atĩa nake? Mũiru wa mami, koguo nĩ mami. Tondũ nĩ mũiru wa mami. How? Baba wao rĩ, mũthuri wake rĩ na baba nĩ brothers. Okay. Baba rĩu mũthuri wake nĩ
mukuru kuri baba wakwa. Okay. Ndamuikarite njoro imwe. Turereirwo njoro imwe. Tutanathama riu kuria muthuri wake athikirwo nigetha tuke guku tugurite mugunda. Okay. Riu njuri atiriri Wakaritu ni ahikire akihika ni uramuona? Akihika turi anene. Ahika turi anene turi andu anene. Mucii wari na muritu biu mucii kwari na thina biu tondu muthuri wake akirikiria ari o uguo. Na thina wa meciria aca ndari ni uria anake makuraga magakorwo ni macererwo ni kuhikania. Riu muthuri wake aturaga nona aturaga riaga kuri brothers ici ciake no gutire mundu wa murega yani ni mamuyukitie kumuteithagia na kumunyitagirira. Agicoka riu Wakaritu agicoka ni ahikitie atumia angi mbere ahikagia magathi. Riu akirehe Wakaritu ni ageire kana kamwe na gakipasi getagwo Njuki baba wao uyu. Riu okari Wakaritu okari ni agikara kuu riu na agituika wa kuu na akinyitwo biu ni aya airu ake na makimwenda tondu ni akiumirie tondu agiukiria hana uguo hana kurwara koguo akinyitirwo uu. Na riu njurie hindi yo kari he andu tugu ati nginya ni acoki ni gwika uhiki. Ni acoka ni atuika ni gwika uhiki. Owe Wakaritu nowe wathi tondu ni mundu endete Ngai kuma tene. Ni athi kanitha-ini nauga ni arenda uhiki nake athi kwira mutungatiri nake muthenda akararirie na muthenda akiri wa kanitha tondu ari na thina wa maguru iyo naturaga thiaga kururukaga. No ukururuka hotwo thutha aturaga yani muthuri wathiaga uguo kwaturira andu tukuguo o aritu. Riu ni megwitikira gwika uhiki? Muthendi atikirire meke uhiki na magika. Uhiki wari mwega biu. We ni wathire uhiki ucio? Ndari kuo ndakiri o munene. Hindi yo Akaritu ni moka? Karitu ni moka no Wakaritu guka kuri okire gwitu ri okire tu na kahuni na Karitu. Aya angi ni anene memeidi gutire mundu ri wakorwo eku airitu angi ni anene gutire mundu ri wakorwo eku ona gaka kanini ri nako riu we munini nake ari kwa mwari wa nyina uyu uyu tondu ari ucio ari na uhoti koguo ni akoete. Moranyina ni uriku? Wairimu uyu turaria nake. Koguo riu kau ri niguo ninge gacokire nako gagithi meidi riu konera muthuri ke meidi na kau niko gako kaiyukitie nyina tiga ni hinya kagaga tondu ucio nangi ukoke mucii ona riria gutarari na nyumba we arakomaga haria nyina arakoma hau thi nyina akomaga niko arakomaga. Riu njurie atiriri njurie Wakaritu ni acoka we mwacokire kunyitana nake ri? Wakaritu ri ni ona ndahika ri ndikuria ri Wakaritu ari o kuu aturaga kuu tondu nake muthuri wake ni ethambagira karui rwi horetagwo gaciragwo na hau haitu muthuri aturaga ethambagira hau ndethambagira nyumba koguo ethambira hau ri okaga ri hari ethambira haha ri ni ndahikite ta haria rugongo murimo uyu ungi koguo we ethamba okaga kuu okaga ku yani kuria ri ndahikite aturaga twari ndugu biu no kana ni tondu wawe aroka ni tondu wakwa riu ku ndu ni uthoni aroka ni tondu wakwa riu Wakaritu nake ngigia twana tutu tondu ndatugianire tari hamwe nake aturaga ku tondu nake mami ni maiguaine muno ni ari ngoro ya kumuyukia ni amuyukirie biu tondu ona riria ni Wakaritu tondu okire kuma tene akirwaraga mami niwe wamuoyire wamutengeranagia nake kumutwara thibitari hindi yo ndari na thina wa maguru ni acokire kugia thina wa maguru mami akoretwo ataraigua wega koguo no wakoretwo agikua murigo uriku koguo riu Wakaritu ni twacokire tukioyana tondu ni aragiuka gwaku ati ndagiuka gwaku na we no wacoka guku? Ni ndacoka guku ri riu tutinagitigana ni hindi twarumania biu riu hindi yo mbere kaberabere tondu riu aibarua naki ndawa kuria twamutwaraga thibitari ahuthagira ndawa twathiaga gwaga kuuga kurwe na mugeka tukahuthira mbeca nyingi koguo mbeca ici ri ni ndingiafondaga koguo he mutumia ungi he atumia angi twanyitanaga uguo tukirana turaruta mundu kina uguo riu hindi yo ni tumuhite hindi yo riu ndakirwarite biu riu tukamuhita tukamutwara ona atumia acio kwirutira ta wiho witagwo wa Fresia hena wiho witagwo wa Njogu atumio aigana no mukanyitana uguo nigetha mote kumuteithiriria hindi yo ri Wakaritu akina ciana ciake ena wairimu na andu aria angi hi matioka akora mamu wao hindi yo ciana ciake ona ndakwira tigo cio munini
ucio gaka kanini na noko ona noko goka kuhoya irua gutire mwana ungi ukoretwo kuga giuka muci ona uyu tondu uyu second born ahikite ro hau hakuhi njuri na njira nguhi wakaritu ni thina uriku akoragwo naguo especially on teguthi into details ni nyona sometimes nitoitataragirio ha ni mundu gwitwo kauni akaiga hindi ya hormones cia thi iguru ikaingiha muno tariu thaisi ni ni so tariu thaisi maundu mari na muri ena maundu maingi fiu gikeno gigakiruka tariu ta iyo ndirathire hukiroko uramukora na karitwe kuu nake enja ndari nguo nona riu ri ukona ena gikeno gikirite tondu thaicio ndarona ni uru no gikeno kiri nakio ni arikie aumagari agetani thaici ira ni arathire ni araumagarire arokire na maratathi maingi muno mandikitwo namba cia andu na ritwa riu makamwira namba ici uthoni wa kinya tukahurirwo namba ici riu cio niguo irori araruta riu njuri atiriri riu ni mwambia kumenyana na wakaritu mukwambia guteithania atia nake riu twamuoirio uguo tondu okari riu ti ukimuhe gia kuria ni tene muno araruragira tumariguki ukire uri muhe agathie karugira kahuni riu uritu uri urakiriho ni ati kiria thina kio riu no ahithirie tondu kahuni ciothe aroyaga agekira riko ansa akorwo ni mutu ugwikirwo no gwikirwo mai-ini mahehu uguo koguo riu ona thina kindu ri ndari iga hau ati aruge ari ahune koguo no ari huta na umagare tondu ici githukirio ni kahuni wira wake ni athukagia indo cia mamu wao athukagia bebe ona cioka ona hindi omokaga na hau thutha nuonaga cioyagwo ciothe igaitiriro irima rimwe githari gitiahagirwo ona gitinatheruka koguo ciarutwo riko uria ciaitiriro irima ni kahuni nuona koguo nyina ninge umagare muthenya uyu ngiethe kirio kana kio akoragwo maurite ihenya agaitirire ciothe riko guthukangia na tikwenda akire na thina ucio tutamenyaga ati ni thina ungihonu njuri karitu kahuni ahanaga atia mwana munini kahuni ari mwega fiu kahuni na thi thukuru mwana piu mwega kahuni athi na ndiko shaba boy kuma hau kahuni ni riokire agiuka atari sawa tukiriguo tondu kiria bagia kungania tuindo thia kiriaga tuhiga uguo tugiciria hini kindu ahutirie na kuga githukio in fact ona mukimoya mukirehe ha ni tuonaga uyu aya ni wira watu maruta kaba magioya karitu gukira kahuni tondu kahuni ndangiagira niguo riu ithu tugaga tondu tutionaga tondu twakiugaga mundu egugithukio no akiagire in fact ona ni tumakite ati ni kahuni thaici mundu kahuni very sober kahuni very sober riu njuri atiriri riu ri wakaritu ri ni mwambaniri hamwe nake mwacokire kuinganira nake kutondu rindi gwe ngwataniro yaku na wakaritu ni muingiranite fiu wakaritu ri twaingirana riri riu ona hindi no yothe arwara ekurwara ndari wake na ahona riu aikaraga agakirira andu othe nde mundu aragiria ucemanagia nake akinira tuku twake agika ekugia kindu ekuhona na agieka nyamu riu akaritu ri oka hindi no riu twaingirana fiu ri ni hindi o riu tondu riu ndawa nini ndiga ndawa ciake arwara ni atikaga time angikahona tondu ahanaga riu mundu mwiri uhanaga ni mwiri ndari ndu angika yani koguo kuruga niwe no mutwarire riu hindi ndatwaraga cia kahuni ciake na no wimuikariria ri tondu kahuni no aguthukia cio kahuni ni ekuria ciake no nginya muhe tondu riu gutarakirugo njuri atiriri watwarira karuhuni ni ekuria irio eni ni akuria no ndekureka nyina arie ndakureka nyina arie koguo no nginya wikarie nigetha nyina nake na arie na nyue ndawa tondu ndawa nacio nduritiga hau riu tukoretwo uguo riu mukoretwo riu weri hindi iyo irisi uraruta ku nio marakuhe mbeca kana sister ciake ciragutumira kana nu matire matumira nyina riu ni kiria we wethire njuri atiri o mundu tariu njuri o mundu ni ari ciana ciake na ena ciana ciake ni ciana ni kimuroraga na gika mundu maria mangi mothe otoguiga ni akiri na ciana ciake ici ciana airi tumatiuka korora mamu wao idona tondu no ria wa irimu riri okite ri oka na kindu okaga gacoka gathii tondu ndarirara guku kirio kana kiathiaga nakio kwa uyu withuita wi haha kiria riu ku ni kweri thi no guku matiritiga ndikio kana magiciragia ni ngukioyo uguo makiugaga ni ngiriaga indo cia nyina
riu uria munini niwe wokaga ucio ni aguka na kindu na ikare kuu na marugire oku ona tha ici cio na ngiuka komago hau he nyina ucio akoragwo iyukitie nyina tondu na hindi ciana ciake iraruaga aya angi gutiri uri warehe ciana kuu kana kamamenyithanie na cuwe no uyu ni ararehire nginya akira karito ugu hana na kahuni hindi amutiagirite kahuni ahoirie acio irua na akimahe kiria maheire na makiheana irua na makiheana irua na makiamukira kira mamukirire ucio ni atite nyina na gatia ona brothers yake no aya angi ucio nginya ni okite mfaba wa mutheho kuga ni na thuri kuga ni kundu twa kukurimwa tukora no na nyumba ino ya karito ino yaheire kuu nikuo maikarite niguo twamahatĩire tukimarugira kuu njuri atiriri tuthanoka kwa karito ri muture wa wahanaga atia muturire wa wari muritu muno tondu ona kanitha youth ya gaitheri yaturaga kuu ni mathiaga ni mathiuruka guteithia andu ninde makauga makahoya ciari tuindo koguo mathiaga na tuindo makagayana nuona koguo kwa karito ni mavicitaga kaingi muno ni undu wa guthari no kwa karito na mungiathire muhate uhindi uyu kahunia gucokio uria ona muthimu tware tari hemu iritu ukoragwo ari wa thirikari ni umwe Rose ginya kurehe godoro icio ciothe na andu ciothe kahunia koyaga thukio rundagiko uyu koguo gutiri gwakorwo ati makoretwo guna uturo muritu tha icio nakorwo mwakire na muigi uguo muigite na kahuni age gucenjia no mungiona gore kungiikara kungithukite kenyu mutahota kwariria kahuni bareria na hurwo na ni Ngai tondu rimwe ni agiaga nyina akauga biu tugathia andu kinya Simba tugathia ona turarikana gwa horo cio na Simba tukauga kahuni no wa Ngai kahuni anahurwo piu tondu nginya rimwe ni aragira nyina nginya farafara riu njuri atiriri kire kingi gwenda kuri ni atiriri Felicia riu mukiambia ukingirana na Karito twingiranirie uguo ithu ni murona tugiuka ni turona ugiuka no kaingi nie mugiuka ndakoragwo ndikibarwo koguo ndakoragirira mukinyite no hindi yo wa Karito no aroka akauga ihi guku ri guku gutiri mundu ngi ukuheo kibarwa no wa kimari riu nini nietaga kagoni uguo na kamwira utiri mundu kuhuruta mai guku ni riu agacoka akanjira tie guthiki barua na kuwi ukaku kamwira kuria wira utakiambiririe wambiririe ri ndigugiuka riu hindi undu wakiri wana kiugu no turagiuka we tugakiona we tutingihota gukimukuhiriria inyu niki tugakiruga makuri miena-ini yani hindi yo tugakumwona turi andu anene biu eni ni mweciragia no gucenjie na horo ucio no ucenjie tutieciragia tondu ona andu aingi no maugaga makauga riu ona marakikenia wa Karito na no kumwakira mathi andu moigaga ati moigaga no gukinia turakenia wa Karito tondu ona mwamwakira ri no guthimu ugu koguo kahuni gugucoka uria kurari ni undu wa kahuni tutiagiciragia Ngai ni agwika manene na njira iyo njuri Karito ikaraga atia muturire wake mbere hindi iyo Karito ari mwega fiu Karito na nyina ngiaugire mbui hana atia ni magianire na kahuni Karito gwake ndaumaga Karito tuirio twakiarugaga o uguo umuonaga hau Karito de mundu aragia nake Karito aikaraga uguo maisha make na kabanga ona ni magiane hau na nyina naki ndathi yako hau ndangiakinyire hau akinyaga agithi gutema irigo tondu ona ri murango-ini wa nyina ni riake kuwe Karito akoretwo mundu tari na bunja Karito ona kindu kiene ona kana kuhutia kikiene tari ehutiria na ndari bunja murie we aume na kaboyo ethire make athiagire manyanya make gakurwe uguo no ndukamona ati ni anyitirwo na kindu kia mundu riu hindi iria agiragwo tugathi hau kuona no hindi iri guka kunyitwo ni undu wa nyamu icio fangi na ni akiuga ni anyuaga fangi ni anyuaga fangi ni anyuaga na kwendia ithu na twamakaga ni kwendia tondu ona twina ciana irakurira hau na iragirwo kuu muci ni andu aya mahana riu Karito kitirifu kiu koguo ithu na ithu no tokionaga tihega tondu no mariuka makore ciana ici kitwe wira riu njoke njuri atiriri mariki uguo maikikarago riria twambiririe gwaka Karito ri andu maiciagia Karito no acenjie aca gutire weciragia gutire wonaga ona kwiragwo ona mungimukua no tuhu riu ri njuri tugiuka tuoka tugiaka mucii na twaka mucii tugithie na kahuni mugikua kahuni magikua kahuni tigua riu twakiona
mucini mahoya ma Karitũ maria turaga hoyaga tondu kagira kuhoya thaa 9 muture wa Karitũ ni ukira kuhoya utuku ahoyaga utuku thaa 9 kana ni murwaru kana ti murwaru ithaa riu akoragwo ona he mwanake wi hau wa maguta witagwo Gateri ugaga we akihetuka tondu ithaa riake ni ria guthii utuku amakaga muno ni mutumia ucio na ahetukaga kamba kurugama hau ni ihoya mutumia ucio ahoyaga na akihoya ni endete ciana ciake na njira nene ahoyagira ciana ciake agigeciria gukinyirira ciakwa akwahoire ciake ambe akahoera wa irimu akahoera othe na magwetaga na ritwa akorwo muthe ndaraigua wega akamuhoera to ni endete muthe na njira nene muno tondu muthe niwe wamuithia kibande muthe niwe wamuithia taitu ino na muthe ni amunyitiriire muno na njira nene nginya mugurire-ini wa mugunda tondu gutikire ithuothe twi hau gutiri mundu tagurite mugunda mugunda ucio othe ni kwenderio twendeirio njuri atiriri ni njui ona ikara agituhoyagira na ika maundu maria mangi amuhoyagira muno kwanza nginya riu kwanza inyuĩ ni mwaingĩririo ho ithaa riu akoragwo na ndangiukira onokira akorwo ni ahiuka kahinda agicoka ndari undu ungi areka mahoya na ndanaigua kuu no hetuke kuu gwa Karitũ igwe kagoni agwetwo wigue ngugi aciothe na aturaga aragiria no uge kuria ni andu eri meku thaa ciothe guturaga tari andu eri mararia okwiyariria he riu ri ni ukuona ngugi nake ri he kagoni nake ri uguo nake wakirima ri ndari aroka nake Tũri ri ni ari thiwira Tũri ni Karitũ tariu muthi agwitanaga ngumite ni ngukirite tene muno tondu ndi handu nguthiaga ndi mundu ngurugagira tucabaci thaa 11 nirio nguiguaga we ni witagwo guthi kurugira andu cabaci ni ngurugagira mundu uma na occasion riu ndi mundu ithaa riu ni agwitaga Tũri nduga ngima ni uraria ngima kana nduraria tondu Karitũ ngima erugagwo athiaga amenyitite o agethi gwa Kagoni ona ndendaga guikirio handu ethiaga enyititwo aramenyita uguo niki akanyua cai nayo kuria eroragirwo uguo ni andu abarona ni agwoka video ni aya maraka akuite gakibongo agithii nako ona nyina ageria kumuikiria handu ethia enyititwo njuri atiriri relationship yaku na ciana cia wa Karitũ ikoretwo ihana atia ti ciana tukoretwo tureranirio nao koguo ni rio na kumenyana kwao menyanite noguo tariu kona uria ni muiritu wa Karitũ ati nioka ona twatengeraga ithuothe kumona aya awa irimu tondu mutireretwo hamwe nao tondu ona mamu wa akihika ndanokana akihika mari andu agima ndanoka nao okona kau anjiku na gauka gatikarire okari na kahuni kahuna Karitũ ni utu at least kahuna Karitũ matihika ri nio megwikara hau riu ni ona guka kwao mokaga na moka ukaigua no ngatho maracokia ni kurorerwo nyina koguo thaa ici ona ndiuguthiete ate wa irimu ona kiurigi ni atiriri ona mbere atukinyite hau nguri ni atiriri moka ni makwaragiria ona mokaga macukiire kwa muthio uyu uretwo agitwo Kĩige ucio kuu nikuo mambaga gucukira makamugeithia na gitio kinene muno wa irimu no ndiraigua kigeuka akiaria miario te kumunyururia njuri atiriri we ngurie ni mamenya we no utikagira mamu wao kia ini ona guka magiukaga hau na makauga Ngai akurathimage muno ni wira uria urutaga ithu tutingiumenya no Ngai tondu rimwe ni ukurathima ukamuria ni munamenya mamu wanyu ni murwaru ndumutware thibitari o uguo tu magakira nawe ugakioya ikinya tondu nduri mwirorera tondu o uria ikara muno athukaga riu ukaigua ona ahuyukire nginya akora mumero ona akanoga muno ukona ni anasafu muno hindi mwe ngimuthondekithia ndamuthondekithia ri agithecwo cindano eguthecwo cindano no nginya ukorwo na nduthi hakuhi kana ngari nigetha tondu athecwo kuhoha akugukoma hau athecwo cindano ngiona ni ikara muno angika atwari na mutungatiri witagwo Janet riu twathiaga nigetha athecwo no nginya ukorwo ndangithecwo uguo no nginya ukorwo kimwira niki no ukorwo riu ukimwira ni corona riu amwira ni corona hindi yo riu mutungati Janet ni athiaga kamuhenereria athecirwo cindano igiuke ikimung'ang'athario ariaga kindu nginya guitwo ndari kindu angiarumire hindi warakoma hau thi atahikage hau no na ndari undu arahota nginya gwika anga ndukumaka mundu ene ni agukua tondu hengi ndamuthecithitie ningi akihana ningi o uguo Karitũ akinjira arokua ni ukumenya kuria uria wamwika kiugo ngiruta muno Karitũ anjira uguo tondu hindi yo ona ndakinyaga hau no hindi yo ni ukakwira uyu angikua we ni ukumenya uria wamwika riu hindi no yothe ndirakoragwo ngimira umenya ndikumuthondekithia mutoi ni murwaru
uguo. Riu ni mawira mari kurutagira Wakaritu no ko matiui by the way tatwire ni atia wikaga Wakaritu thaa ici ri ni moi tondu ta Wairimu hindi no araikarite guku ni oi ndatigire ndamwira ugure mob ngimwira tige bagura mob ni atigiria agura koguo nyumba no na ndungini na thiku cigana utathiete koguo ri ni tuge atiriri we no uhuragira Wakaritu nguo na we no muheaga irio umuheaga irio ni akuheaga mbeca we kana Wakaritu mbeca ciake ndangikuhe kindu giake ndangiohora riu niwe ni urute wira wa Ngai na tondu no gathani kamwe ri ndungigitindanira ugitindanira na mundu njuri atiriri ciana cia Wakaritu a Wairimu ni moyo ni we no hea mamuo gia kuria we no muthambagiria nguo we no mwikagira maundu maria mangi mothe na we no wikara hamwe nake njuri atiriri bara iroimire kugatagati gaku na Wairimu bara yumite tondu hindi no Wairimu ni ndireciria atiriri sana taitu ino ni itha ndiwi kira kiragiria rehe taitu tondu akiuma guku ni twarikanire nake hindi yo maumo thoni toni okire tukimwira taitu wiki uguo uthi urehei tondu urarehire iratathi photocopy na cibarauga ndingithiki ndingiruta wira uthi uke nayo mamu anyu akirirwo thiti mocokena koguo ri taitu ino ni harariga tondu riri uhoro ni yo ina ni yo nyindiri na bata na taitu no tondu hena andu aiganona kwanza a family maramuhura bomu kwina andu maramuhura bomu makamwira atia makamwira taitu ndukaneane kana makoragwo na kiundu kuma moka ni makoretwo na kiundu ni ndirateithikira muci uriku kuma tuoka kwina andu marakuhura ge siasa makoiganira ni ndirateithikira ni ndiragiteithika tondu na kuma moka ri twakiona ndagitigire kibarua koguo ri ndokiona no marakiona change no riu atakire matirugagira Wakaritu matimuhuragira nguo na matimurubwe mangigiteithika tena matikire riko-ini niguo ona cia korire wacu mugunda niguo ndimeraga riu njuri atiriri kwina andu makamuhura bomu ni maramuhura bomu na ni horo ui nigetha nginya gutuike Wairimu ni aheo namba ya cibu wa Thuitari to ni cibu ni ahurire thito mundu ramuhe nigetha amwire ndukaneane to cibu njigire taitu iyo ri ati ni worenda ngimwira ni ndirakienda taitu yake ni ndiri handu ndirokira ona taitu irenda gwikirwo ikireki thitima icoke no nyina nake araigwa ni gucoka akarega no riu ni mararirie na cibu ira ni arathiite riu njuri atiri niki kingituma niki kiratuma wiciririe ati Wairimu ecirie we ni urenda taitu iyo ndioi tondu ona uyu ri taitu iyo nareke njuge uyu mwiri second born wake ri he hindi o hitirifu giki gyo thoni agicoka ni anjiraga na riu frisia ri taitu ri mwarekereirie Wairimu athi fiu na taitu ngimuria atiriri riu ni ndirokira hana taitu akagiaga njika na taitu iriku koguo na hindi no Wairimu aracoka kuga ati ni manyitanire naya ngarigwo muno uria aretikirira hati Wairimu no aikare na taitu na kuma tene aturite na njika mwari wa nyine na taitu tena ndakire taitu ikire thitima korwo ndikire na kire na to no gukari arehe ikire thitima acoke nayo one gutiri freesia wina bata na taitu gutiri mutheke ige wina bata na taitu agitige gutinda kigiria maundu na andu na tondu ni aratinda kiuga nyina ati turute wira gutiri mundu twandikite ri ni ni wira wa Ngai ndutaga ndirutaga ati ndihu niwe no ni nyonete Ngai akindiha fiu na njira nene kuhitukira inyui njuri atiriri relationship yaku na Wairimu ikoretwe hana atia riu nie tiga hindi no turathire Eldoret ndiraigwe na miario ri gutakiri hindi mbere yo tatutari mbere yo muraikaranagia nake atia turaikaraga wega twahura thimu ndaroyaga kuma tene thimu ndoyaga no hindi no ya twathie Eldoret ri gitirifu kiu no tukoretwo tukihura na ngeigwa kiuga ndambubrokire no gutire thimu gari oya no hindi no twathie kurora taitu hindi yo ni ndaiguire nie na ndiroi uru muingi tondu na he hindi okite mutarikirie nyina mutarebirikirie nyina mwako na tuiria komaga hau hakwa o hindi yo ena thina aturite akomete gwaku o hindi yo ena thina wa nyundu na ni mwaragirie tarata ni fiu na ngathie nie kibarua ngamutigoro nyumba na ngamwira kuruga giki na giki na giki ngathie ngamutigo hau akomete ngacoka ngamukoroho na kwanza nie ngihura nguo to huraga ciothe ngahuranirie nginya ciake hindi no yothe riu taitu yokira yarehe maundu maya mothe na njira iriku ona ndirakienda kumenya muno haria ndirokira hau marago suspect ati murenda kwendia mugunda na mamu wao gutire kindu taki ni arehe ati na thina ona niyo na ndiwe twaharathia ati tondu ndakirehe thina ikare na tata gathoni ndakirehe ikare na cibu akorwo no uguo atige njira nyingi
akorwo ti undu inaguo arehe riu ira arerire nyina mutumire ngiri nigetha amurehere taitu ni fiatari riu akaritwo na kiaramuria nie ngiri ngutumire no tumirwo mbeca ni kagoni ukiriaga ni ndiragutumira mbeca ingi mbeca iria ndinacio ni cia karo mwiroreri wa mbe uthikiririe riu tuna update ira wakaritwo ni rathite gwa cifo na no oreirite ti mundu ramwirite in fact ndiramutigite kiroko ngiuka hwaini ri tondu ndimukoraga hakwa hwai akiria ngamumagaria to karitwo ndetekagira mainukanie riu wa karitwo ndakinyari aranjirire maratathi araina maratathi maingi muno aranjira kimoya aranjira maya ni manamba cia thimu iria na ni mugi tondu anjire maya ri amaigite kando matumia aria makumwandikagira namba cia thimu makahurirwo uthoni wa kinya cifu thoma ona ke haha kau ni ngukunengere riu arathite gwi cifu marakihurira Wairimu na Wairimu aretika na aranjira yu ndiamuragio gikeno kiingi aranjira gikeno kiria ndinakio ni tondu Wairimu nietikire na ndera cifu ndikwaria nake arorio ni cifu arerwo ni cifu arehe taitu iyo ni cifu kuiga na arauga akarehe May 1 no akarehe atumirwo ngiri mamu o riu atumirwo ni kagoni mbeca ciothe ningi atumirwo ngiri ingi riu akaritwo ni iyo ahoete thimu ya muiru wake nirio hindi Wairimu auga atumirwo ngiri no riu ira no igwa ndanakiririria ningi ni athira gwa cifu riu cifu niguo arerire cifu akwamba gutumirwo akumirehe cifu ndanaingihiria miario aramwiriria akamarehe May 1 riu na cifu arandika karatathi ke haria na akandika na akahura muhuri mweri imwe nirio Wairimu akandehera taitu na akarehera cifu tinie na ti wakaritũ ikareherwo cifu koguo ni atige ciigwatio nyingi ati kwi handu Fresh arenda taitu kwi handu Muthĩ arenda taitu deto ariga niki kiratumaia ni urenda taitu andu acio maramuhura bomba maramure ni urenda taitu ni kumuthukia kiongo tondu na no uraigua angi makihura bombu makauga muci wa Karitũ mokire matituritie rutha marorio rutha na mugiuka muci ucio ona waikarite oguo itinga ni mariga matiuritio rutha o amwe wacio andu kuu riu njuri atiriri riu nio marahura bomu gukorwo ati we nigetha wingi ni wona ta makuiguagira wiru ni gukorwo ati tondu ni urona ati mona tukeraniria hamwe na inyo hararehe thina fiu tondu ni urona na mundu ndaramaka na ndanamaka ni wa family na akoya aka comment thimu-ini mundu ucio reciria akinyitwo ni uru nginya ara comment ya kuiga atia yaga comment tari mauga taito ya Wakaritũ akauga irarutwo ineo iragirwo kurire ineo nginya kwina ndo family mara comment hau kire na profile aroria iragirwo kuria yuke ineo riu ndarathaura toni arakimenya nturonai iraneo kuria ineo agikorwo document ici ahithagia kwene document ahithagia kwene tondu ndari na nyumba no thaici Wakaritũ ni agire nyumba thaici niwe weigire in fact ni ona tini igite kuri ni taito cio hiki ni ndamuigagira nguo ni undu wa mbia na ni nguo ciake mwaga kanithokite akaruta to ngahura ngaiga hari ciakwa koguo ici ahithitie kwene ici aracigirire mwaka na he haria cigitwo gwake ni ona ti gwakwa iri terwo ci gwake cio hiki maratathi make mari gwake nyumba mwake ire na safi yake ona agithi kioro ona agithi riko no kabagi akakoragwo na kuri niki gakoragwo kenda safi ikoragwo hau ni taitu na tubesa twake taitu yake hau ni kibandi na kibandi na bata ici cia iretu ake cia thimu na tubesa twake icio nicio ikoragwo hau kau ndangerekia kau ona agithi kioro na agithiku kau ndatigaga andu aya mara suspect atiriri andu aya makoretwo magikurumia giciaca makoiga atiriri ati nihi no ukorwo ni uteithikaga na gukorwo ati ugitungata Wakaritũ thengia tiga maundu riu maitu manae personal kana maundu mangiri makona ati Wakaritũ ni waheaga mbeca Wakaritũ he mbeca akuheaga Wakaritũ na mbeca ciake ndirakwira kuhoro uguo daktari wohorete mbeca akaiga kando cia karo iria akamuhe gikiheo agithi kanitha abunjaga mbeca akaiga muhuthi kando Wakaritũ ndangikuhe mbeca yake uguo ni cia maundu maria we abangi no kire tari he kairitu gakwendete muno kau ndirakwirwo ka kuma ndinda yako kau nginya angiuka uguo okege college gagiuka uguo akoragwo ohereire mbeca aigue geguku kau akaheaga biu nginya ngiri kau ohagirira nginya ngiri tariu gagicoka no nginya karamirio nginya njuiri kugu no we Fresh ni asa ni mbeca ciake asa
Nĩ tondũ andũ acio rĩngĩ tariũ ona hĩndĩ ndĩronete ageretie nĩ hĩndĩ ĩno anaugĩte hĩndĩ ngui ici irarehetwo athi kũrĩha yake akiuga oneno ya Frisia nĩ ngũrĩha ndihanĩrie cierĩ nĩgetha itumwo na ningĩ menya tondũ rĩthiaga ũkĩinaga ndikwenda ngĩmwĩra ĩhĩ yakona nĩ ndĩhĩtio already tondũ rĩu agwĩkĩra ũndũ nĩ ũguo ona Frisia nĩ ndĩramũtumithĩirie nguo ona agũrĩrwo nĩ kagoni rĩ ona niĩ ndĩrathire ndĩrarĩha cierĩ ona nĩ mũngĩrĩtwo ndahithaga ũndũ wake ona ũmwe ndarĩ ndũ ahithaga wa Karitũ rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa kĩngĩkwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ wa Karitũ rĩ andũ aya marakorwo rĩngĩ makĩhũra bomu na kũhũra Wairimũ na kũhũra nĩ mamũteithagia o gũtirĩ kũmũteithia mamũteithagia nĩ makoro tondũ nĩ ndĩrakwĩra ona nĩ maugaga atĩrĩrĩ rĩu maretĩana ona aya mamakĩra no gũthiĩ megũthiĩ Naigua mamakĩra no gũthiĩ megũ nĩ mamakire mũno twaga gũthiĩ nĩ mwaga gũthiĩ mwa continue tondũ gatuĩkaga rakĩrwo athiĩ mũcoke mũthiĩ matioya atĩ nĩ maũndũ manene megũthiĩ mekĩkĩte kana ciana icio nĩ ikuoywo nona ĩni rĩu nĩ bomu ikoretwo ikĩhũrwo nĩ mona nĩ twakĩirie akamũigua na njũkĩ rĩu njoke ngũria atĩrĩrĩ at least you know mũrori haha twĩ na Frisia nĩ njũĩ mũiguĩte Frisia akĩgwetwo na mũigua akiuga mbarĩ yake igeyo Wairimũ agweta nĩ baba wanyu nĩ mũthĩ wakwa Wairimũ oka kũ disrespect baba wanyu rĩ niĩ ona ndĩrakwĩra nĩ kũmaka ndĩramaka tondũ we Wairimũ ona egũka tiga nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu okire gũkoma kũu rĩ we ona egũka mũciĩ aingĩraga akoragwo special ndahana aya angĩ we ona ndũkamuona ona tũiguĩte mũirĩtu wa Karitũ ũrĩa mũnene nĩ okĩte gũtirĩ mũndũ tathiaga bara na arĩa muone tondũ nĩ mũndũ special mũndũ wĩna gĩthimo kĩigana o mũndũ ũrona mũirĩtu wĩikarĩte wega rĩu tiga ũguo ũramuona ũngĩramuonire mbere atanahutio nĩ mũrimũ na akĩhone tondũ mũrimũ ti wa mũndũ na gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkendera mũndũ ũru Wairimũ ararĩ mũndũ mwega biũ mũndũ wĩna indo mũndũ ũrokaga akuĩte mĩtũngi ta rĩu rĩrĩa okĩte akuĩte mĩtũngi mĩingĩ mũno ona ndĩrĩ atahĩrĩrwo maĩ rĩo hau no ti irio cia kũrĩa aca na taito ya nyina oka gũkuĩra oka kũmĩkuĩra rĩ owe augaga nĩ nyina wamũneire nowe kaĩ nowe wamĩgĩra ĩ koguo ti mamu wamũnengerire nĩwe wamĩgĩra wekwo thoko Nairobi o hĩndĩ nĩ na mathĩna wekwo thoko rĩ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire no ndiũĩ no nĩ rĩa coka kũgĩra taito rĩu ena thĩna ũcio wa nyondo nĩ rĩa coka kũgĩra taito thutha no agĩririe akamĩige o ũguo tũkĩũĩ nĩ akĩmĩigĩte interest yake ya kũiga taito imire kũ niĩ ndiũĩ tondũ na ndokire ona kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire rĩngĩ oya no gũthiĩ athire na agĩthiĩ nĩ mũsuspectaga no ĩkorwo ĩkĩtwo ũndũ rĩu kĩrĩa kĩratũma tũ suspect nĩ rĩrĩ nĩ gũtuĩka cigwate ici nyingĩ aregwatia rĩ na nĩ arerwo yũke ĩkĩre thitima ĩcoke rĩ kana yũke ĩiguo nĩ tata we akarega rĩ kaĩ hihi ĩkĩrĩ gwa Cairũ kona tũtirakĩmenya ndagĩũke ĩgĩke maũndũ marĩa areka agĩtige nĩ ane tata Gathoni mũigana ũkĩigane bora ndĩgahutio nĩ mũtheke na ndĩkahutio nĩ o ũguo tu iyo ti ndawa no rĩu Wairimũ ici ingĩ aratinda akĩruma na kũu nĩ kwĩnogia arenogia to niĩ ndanjenjia niĩ nditiga nyina ndariũka ndĩmũingate ũndũ ũcio ndingĩhota nĩgetha ndĩmakenie niĩ ndingĩmakenia ndĩmũingate aca atĩ nĩgetha makene atĩ kana nĩ arahũrwo bomu ndĩmwĩrorere akĩũrũra arwarĩte aca wa Karitũ rũcinĩ kĩroko aroka gwa Frisia thinacara na hwainĩ no warĩthi mathiaga kũu na Karitũ marĩaga Sapporo mũthenya na we gũtirĩ mbeca marakũnengera gũtirĩ ona Karitũ mũthenya rĩrĩa tokĩte gwakwa ena nyama Karitũ agũrĩte irenge ona ingĩmwĩtia kũrĩa no andeheire manyamũ matemenge tiga mũthenya ũmwe ndĩronete arehete rĩega irenge okaga matemenge marĩa moru kũu matemengeirwo nĩ mwarakũrehera Karitũ kĩndũ gĩake ndũngĩrũmwo ona nyama ona mũthenya ũrĩa mamwĩrĩte nyama hĩndĩ ĩyo ningĩ aninire thikũ 2 nginya mĩnine na ndũngĩtindanĩra tondũ nĩ ũrona mũndũ ũyũ ri ndĩyo nawe ti kwagĩrĩra wagĩrĩire he Ngai ũkorwo ũtuĩke atĩ nĩ ũkũmũjaji ndũnandehera na nĩ ũramenya ti kwenda gwake wa Karitũ ona ngĩruga kĩ ona aruge kĩ ndangĩiganĩra atarĩte kĩrĩa ndĩrarugĩte ndangĩiganĩra koguo rũcinĩ kĩroko no nginya oke gwaku no nginya o mũthenya na hwainĩ acererwo nĩ kũruga no nginya ndangĩrarĩra no nginya ũkĩaria kana ndĩkuo kana ndirĩ kuo nacio ciana ikamũiyũkie
Nĩ mogaruku marĩkũ wonete tutanamba ũkinya ũhiki wa kahau, nĩ mogaruku marĩkũ wonete kuma rĩrĩa tuokire kũu ũguo nĩgetha ona mwĩroreri hihi agĩkorwo akĩmenya? Tuonete Ngai reke ngwĩre, Ngai na njĩra nene, tondũ nĩ mũcenjetie mũciĩ ũcio piũ na ona tiga ũguo na tukauga nona ũrĩa kwĩragwo atĩ Ngai wa ng'ania nĩ kũrĩ Ngai wĩciragia mũndũ na ũtemagira atĩ nĩ kwa karitũ kũkaga gũkarũgama ngari njirũ atĩ nĩ kwa karitũ thaa ici ũtorũraga akĩhoyaga marigũ. Tene ũrũraga akĩhoyaga marigũ? Tene ũrũraga, wĩra wake warĩ okĩre kĩroko athiĩ agĩtũrĩa ahoete marigũ na kĩ gĩothe, atĩ nĩ wa karitũ thaa ici wĩikaraga na tũbia twake ũũ to ndeagagia. Rĩu rĩ wakaritũ ndarĩaga gwakwa atĩ nĩ gũkorwo ndarĩ, ndarĩaga nĩ gũkorwo ndarĩ, arĩaga nĩ tondũ no nginya kana nĩ atĩa kana ndĩkua kana no nginya tondũ shopping nĩ tũkĩmũheaga na indo ingĩ ciothe, indo ciothe nĩ mũmũheaga. No njũrie atĩ rĩu njoke njũrie atĩrĩ, rĩu kũringana na tũthiĩte rĩ, werorera karitũ ũguo nĩwona atacenjirie ũkĩrora ikaraga? Karitũ acenjirie mũno tondũ ona ndĩrakwĩra tene mũndũ ona ũngĩamũkuhĩrĩirie na thaa ici okaga nĩwe okaga tene akatinda hau TV-inĩ akĩrorera mayũyũ akauga arenda mayũyũ, ariuma hau thaa ona arĩa ona akwarĩire tene, ariuma hau mohoro meka atĩ no kona nĩ mũndũ hakiri ciake irathiĩ wega tondũ ona nĩ arenda nginya kuona ũrĩa kũrathiĩ bũrũri. No rĩrĩa anyuĩte kĩnyamũ kĩu mũno nĩwonaga nĩ areyarĩria atĩ arathoma nyamũ iria iharĩa atĩ agethomithia atĩ no ti kĩũndũ ũngĩigua no nĩ kĩũndũ kũigua theke ũrĩa arathoma. Nĩ mwamenyete nĩ mũndũ bani kuma tene ka ndaragia? Karitũ ndaragia na mũndũ ona kĩ no kwaria kũrĩa aragia no athire handũ ũigue nĩ auga ng'ombe yake nĩ ene yake kana agoka kũu kwa nyina hũra mũiru wa mami akaugaga mĩbego ĩyo nĩ yake, no makamũ understand makamenya nĩ kĩnyamũ kiuga nyuĩte mũno nĩkĩo kĩratũma thiĩ kuga indo ciene nĩ ciake. No Nachera nĩ mũndũ mũhoru ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno? Karitũ ndarĩ akorwo ũndũ na mũndũ aca, no nĩ anyitagwo rĩmwe agatũra njera na arĩ mũndũ nginya warĩithagia indo ciake. Rĩu mũndũ muona atangĩcenjia na atangĩgarũrũka rĩu nĩ Kahũni? Nĩ tuonete mũico wake tangĩcenjia, ona thiĩ rehab nĩ twarigagwo rĩu mũndũ wa gũthũkio rĩ ĩtwo mwana ũyũ akĩrĩ mwega, acoka ningĩ no akĩona mwana wa mũciari ũtarĩ na hinya nĩ aringirwo na ihiga ritho, no ũcio ũndũ ũkĩthiĩ ũguo no kĩhoerera no kĩhoera. Nĩ atĩa gwathire nĩ wamũringana ihiga? No kĩmwana magĩthaka o kũu itũra na nĩ kĩamenyekire? Ĩni ĩkĩmũikiria ihiga? Ĩkĩmũringa ritho rĩkĩhana ũguo rĩahanire, itarĩ hinya inyuaga munju. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ muona Kahũni nĩ acenjirie na njĩra nene atĩ nĩ wetha ici? Good. Ndeto cia kũhikania gwa Kahũni cia gũkinyĩrĩire kũ? Rĩu ndeto cia kũhikania gwa Kahũni rĩ nĩ rĩrĩ mwanjĩra njuge namba yakwa, ũgĩkũheana namba nĩ ũgĩcemanagia na andũ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ makwĩra nĩ marakwenda? Ũcemanagia na mĩthemba mĩingĩ biũ. No ndũkĩũĩ ndĩkĩrĩ ũrĩa ngũkĩra mũndũ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ na ciana ng'ima, ndikĩrĩ atĩ thaa ici nĩ ciana irerorera nginya kĩrĩa ndikĩrĩ atĩ wa gũkorwo. No ũngĩona mũndũ ndũngĩkĩrega tondũ ndũkĩrĩ o mũndũ? Ndĩ o mũndũ no ndĩ harĩa ndĩrĩ ndĩna ciana nene koguo ndirĩ wa gũkorwo atĩ ngĩmonia mababa ũũ aca. No nginya hakorwo hena ũgima fulani. Rĩu rĩ mũirĩtu nĩ akĩhũrĩra akĩambia kwĩhũrĩra kũnyandĩkĩra ka message nĩ arenda niĩ ngĩigino Karo akwĩra nĩ arenda Kahũni. Ngĩciria no arĩa maranjũku o ũguo. Rĩu tũikarĩte akĩhũrĩra kũhũrĩra akĩngeithia tũkĩarakia akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndĩrakenio nĩ kamwana kau mũno. Ngĩmwĩra ai we ndĩrakona profile ũhana ũguo rĩ nĩkĩ ũreka atĩ nĩkĩ ũrenda gũthaka na kĩrĩa na andũ? Akĩnjĩra aca niĩ ndĩ serious, gagĩtheka mũno gakĩnjĩra ndĩ serious. Tũgĩtwara no ũguo gakanjĩraga ngũhe namba na ni ngaiginoro nĩ ndaiginoragire ingĩgatuĩka nĩ ngũgũkinyĩra. Ngonaga rĩu no ũrimũ gũtinda ngĩkwĩra na ũũ ti mũndũ ngĩikio nĩ Kahũni wakarora no ũcio warora kĩrathi gĩake na warora Kahũni ũkona matingĩingĩrana. Rĩu nĩguo gacukire gakĩngia mũno ikiuga ngĩgĩgũtũmĩra ka text na ngĩgũikĩria mbica yake nawe ũgĩtheka
wajokeirie gutheka ukijira ndakena muno o uguo tu ugikira riu thutha wa kugia muno ri ni nani ngikera ndakwirire ndakwirire ritire riu ningi Wakarito acoka kuma ria ndacoka kuonaga serious ni hindi no anje maria na Wakarito o hau kwaria na Wakarito agitukiria namba cia ciari ake ngirigwo uyu kai ari muiritu serious aciari ake mumahurire ni gatuikiria namba tuihurire aciari no na ndiahurire ndindahura ona muthi ndiro wahura no tuire o haria atumire ngiuga ndigutengerera tondu inyuo nginya mutikiri mundu muramenya no ndamwirire riu tha ici ri haria kahuni kariri kari moko-ini ma Kagoni na Ngugi na ithuĩ tutikire hindi riu tungigikinye mamu wao ni arakienda inono ambire warie naria kijira Ngugi ndoyaga thimu ngimwira mako busy muno no Ngugi ni anyitikaga na ihenya gukira Kagoni ikaro kimusaragia Kagoni gukoera thimu ri no akuhurire noti umuhurire oi no yange kuhurira ndi ukuoya we mutioragi na Kagoni no ahurire no ti ndimuhurire wamuhurira ndekuoya ndoyaga nige I understand him mitaru thaise na micamani Kagoni ukagira thaa kenda cio tuku by thaa 10 wira-ini na rikidikia wira kindu thaa 3 cio tuku na micamani ya Zoom nake uguo ni ona nige ingeda kumukinyana no ndimo textire kana njire hure wabici njuge ndenda kwaria hamwe nake koguo ni at least ni ndinjika na thimu tugura ndina yakwa thaa ici ni ngora hena mundu wahurira kana nyandikire ka message ugicoka gugithia atia riu Wakarito nake okaga okiroko nikionaga ngikuhurira tondu akoragwo akiuga hurira Kagoni tukahure kana rimwe gakimuhenia ndirahura na ndirahu kana we nawe no na kiroko kiugia tene ni menya ukagira tene ni njukagira ndi mucerere gakimwira ni mutiro yai mwahurai wakihuriro itari hori ndukarie ni ngumira uguo riu Karoli tigo riu twagicoka riu mwake ni mekwari na Wakarito ni wega muno na gatheka muno na Wakarito agatheka muno na makaraniria riu ngakimenya riu ona maraniria na inyuĩ mutire muraria rirwo na hau tondu inyuĩ ni nyuĩ mukihota riu gukinyira ni ngigikirira riu tiga hindi ĩyo Wakarito arokire kumwirira riu njuri atiri we no na karote serious ni nyonaga te serious tondu ona kwi muthenya arahurite hwai akihura marie na Karito akioya eciritie ni inyuĩ rĩrĩa aiguire akĩnjũria no ndũĩ nĩ kĩrĩa nĩ raigua ndĩrona nĩ kuona ngĩmwĩra ũcio aria nake nĩ mũhiki wa Kahũni Karito athũkire ndikana nĩ kĩwĩru kana nĩ kĩ no nginya akorwe na kĩwĩru tondũ mũndũ ra understand Karo agĩgĩtheka thimũ-inĩ ngĩmwĩra we rĩ ũkĩmenya mũciĩ ũrĩa ũroko hana atĩa rĩu ndeto cia rĩu rĩ Karo nĩ ũramuonire Karo ndiramuonire no ndikĩmuonete uguo ndimonete thimũ-inĩ ndiramuonire ũkĩmũgĩra airport turamwĩroragira na Wakarito kwanza agakena muno araumire hau utuku biũ tukĩmwĩrorera na igua arahũrahĩra ndaranoga hwaĩ-inĩ ingĩ aroka turakĩmwĩrorera akĩenda kuona Karo na Kahũni no ndĩnagĩkorwo yagĩkinya hau rĩu ona ũmũthĩ nĩ kũrĩa nyumire tene nĩaranjĩrĩte nĩagũka tene nĩgetha one Karo na Kahũni njũria atĩ ũhoro wĩgiĩ kũhikania gwa Kahũni andũ nĩ moĩ itũra muno na nĩ andũ aingĩ maratamani muno na matiretĩkagia gũtirĩ mũndũ ũretĩkagia tũraugaga no Wakarito ũthĩkĩte na thĩna Wakarito nĩ atagwathire nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka ni ona gũtarĩ kũra ndonire ona mũtokĩte hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba Wakarito akoretwo wĩra ũcio rĩu athiĩ ho he mũndũ kaigua na ndĩũria Furacia amenye ũhoro ũyũ na niĩ ngakĩmeraga nĩguo kũrĩ no nĩ tũkũmenya makĩ tondu muhiki ndari arauma thĩ cia nja ario thĩ cia nja nĩ moĩ muhiki nĩ akinyĩte gũkũ ni rĩu makĩũĩ tondu gwĩtĩkia kũrĩa rĩu andũ maretĩkirie biũ rĩ na kũrĩa andũ maragĩire na mũkonde rĩ na nĩkĩo ona makĩheana nginya turatathi na namba ciao rĩ nĩ hĩndĩ ĩno rĩu mwanĩrĩra haha hĩndĩ ĩno twakũhingũra nyũmba mũthenya ũcio nĩ ũramakirie andũ tondũ maraugire kweri Wakarito ti kũrwara kwe mũrwaru nĩ akoragwo no ũrĩa arauga tondu rĩu rĩ Wakarito okagera rũcinĩ gũthiĩ gwĩtana ũthoni athiĩte nĩ aratigĩte mũtugo ũcio wa gũthianga no rĩu kuma ningĩ gwagĩa ũndũ ũyũ wa ũthoni rĩu ningĩ ndarĩ rũngĩ mũthĩ abanga nĩ kairi ta rĩu arabangĩte nĩ kairi ndiũĩ ũrĩa arabangũrire areciria gũthiĩ gwa cibũ nathi gwa cibũ ndanarĩkie gwa cibũ arathire rĩu na kũu thũita yothe gwĩtana arathiĩ mĩciĩ ena maratathi maingĩ mũno
ya kamera rĩu date no ataramenya akakiuga heo namba ni ari Frisia ni akuhura thimu rĩu kiu ni kiarathi nakio arathio mucioro mucio agitanagirwo thoni araroka gwikira nguo teni agathi ona ringi ndimwiraga ndambe withambe maitho agite ira ina thogithi mwe ndamuri uguthi na thogithi imwe tondu gikeno giake kiri nakio ena gikeno extreme ena gikeno gigakira tondu Ngai ni aiguite mahoya maria turaga hoyaga na ari korwo kwari kwi mwana wako kugia kana njitagwo cucu na nikionaga ndenda gwitwo cucu tariu ona tũiritu twakwa turamwita cucu kana mukuru oi mwana wake gwiciarira wakahoni wa ore acio nio makumwita cucu no ciana cia Wairimu na ciana cia ngikiriho cieho na tigiukaga ni njega tariu uyu withuite namo ni athomithitie na kinya mwarimu he kangi gaka koi munini kau ndo ni kahuraga thimu ni maranagiria kau kamwitaga cucu wega fiu ndui ni twire gakwa nake riria ndakwiraga ataikite no ciaku cia mwita cucu ndekwenda ungiora aromwita cucu kana mukuru ona ciakwa itingimwita cucu ne meko negenio makumenanira hau enda gwitwo atia tari mangienda agambaga beno igua makimwita he we nawe cucu ri umuthi kai wi mwega riu kiu ni mahitania riu ni arura na arakara piu gwitwo cucu etikitie mwana wa kahuni kana wa karitu acio nio makumwita cucu kana mukuru no ti karitu amwite mukuru kana kahuni asa riu jori atiriri riu ri ndeto icio ni giukite andu ni makihariririe tuthio thoni fiu kuratuika ngari gwakinya kwiro meridi riu we nawe wakaritu ni hariririe fiu Wairimu ni moyo na Waithira ni moyo muru wa nyina ni arahikania ni ndeciria matingikorwo matoi to ni marona nyamu ici tena wakaritu endira kwirayo ni atindite akihura thimu ahura thimu anyitire tuiritu twao ni anyitire kairitu gaka koyu munini na agikera na agikera kere mamu wao na ni anyitire gaka koyu tena uyu wi haha hakuhiri ucio ni ona gatabarira ciothe kuguo ni yo ucio ndari ndatoi tondu ni eragwo ni kairitu gake ucio eragwo ni kairitu gake tondu hindi no toka na Wairimu agiturumaga hindi no anumaga ngari ni ri thimu to ni yanagirira ni maranagiria ri ni amwiraga akamwira ni ndwendire thimu ici no ningiragwo ni muiritu wake uria korathi to ni muiritu wake ni akiri Wairimu iga ati no amwithire ni egukua niki kai wa mutambiria uria egukua na sawa ndiamwirire ndamwirire ni uria ni atia gwata tutaririe karogano kau nigetha na mwirori amenye tokiria kirumanaga ngari-ini akarumana ndireciria Wairimu ndireciria no angenaga thina to guo tiguo tiguo na ndamona uguo tondu na hindi ari guku hindi arakarite tumuki riria mukite makaga kuoya thimu tondu ntwamufecire ri Wairimu ndaririe tukimu ona no kuoya indo ciakio ire na agithi kurara kairi tondu ntwamufecire na mutumia wa Simba tukimuria thimu ta 10 uraga kuoya niki urehe mamuga na tukwendaga mamuga nyitu uyu ni nduthi ageni matigoke mathi uguo na ndaririe koguo Wairimu ndio ni na gathina riu hindi no oka arumanire muno ni arumanire ngimwira riu tukiuma ngari ngikira nyina iratu tume ngari akiuga atiriri ngimwira atiriri Wairimu ndutige maundu mana ni magukuraga we ogugikua we riu ni waugire anyitire kiugo kiriku kiuga ni igani kumuraga auga ni ndauga ni agukua riu we nguri atiriri riu we Frisia ni wira uri kurutaga ni thaa ici ndina gathoko njigite ga Sirio Sirio ni ngikirugaga tari rucio ni ngathiruga Sirio ni nyeni na ndui ni Sirio ni bebe jahe mboco na kiuguo ukiendagiria ku haria Gaitheri na gukera tunyeni hau na ni njigua ni urarugira mundu enda cabaci ni urathi kumurugira agitari ndi murugu muhuko iri kiroko ki uri hago kuringana na cabaci kana muhuko muhuko mukuru bia cigana 150 ko ni urugite iri ndi murugu wi matatu mwiri riu ri story no yothe ya guko wa karitu ikurutite ta Frisia ni ndutite undu umwe ngamenya ati Ngai gutiri njira atangigera agithie kurathima mundu undu cio ni menyete uguo
na ngamenya kwĩ Ngai o mũndũ na rita rĩake na andũ matigage kũjaji mũndũ atĩ anga kwang'ania anga gũtirĩ mũndũ toĩ Ngai atoĩ andũ ingĩ mũno rĩu kwĩna andũ arĩa mahũraga bomu ngĩmera atĩ nĩ njũĩ no mekwĩre nĩ ũrokĩte kwaria ũngĩma address ũmere atĩa niĩ no ndĩmere atĩ ũrĩa Ngai augĩte gũtirĩ ũngiuga aca na ndĩmere gũtirĩ ũndũ wa wakaritũ ũtegũthiĩ na mbere na ĩko ona tene matiracugurikaga rĩ ona rĩu nĩ matigire Ngai o ũcio ũkĩte atwarithie mũciĩ wa wakaritũ na mbere tondũ nĩ Ngai ũkĩte tondũ ndirona ũrĩa Kagoni na nwa itũra angĩtĩkĩra kuona kwa wakaritũ na njĩra nene ũguo atĩ atuĩke atĩ oka atĩ gũtegemera kamũgũnda kau ka wakaritũ nĩkĩ kĩratũma andũ meci atĩ twĩna Kagono tũkorwo tũkĩenda mũgũnda ũcio nĩ ithũkia ti andũ atĩ sawa nĩ ithũkia na andũ mena makoro tondũ ona mũndũ rĩu Kagoni ndĩki tiga ona indo ciake iria ciothe arutĩte hau akĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo we rĩ wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte ũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo umĩte ũkĩmenderi cua rĩ nĩkĩo ngĩgĩra hau kamũtĩ tũmĩtĩ twĩrĩ cua tondũ agũrĩte kamũtĩ kamwe akaheo kamwe ũguo tũmĩgũnda tũu nĩ tũiganaine tũu twitũ ũguo tuothe Kagoni nĩ ũmũĩ kuma tene Kagoni ndĩmũĩ wamũmenya atĩa tũtarĩrie nĩwe tũigue nake side yake ya story Kagoni gatigĩkũrĩte ngĩmuonaga ge kahĩ kanini akũrĩte ngĩmuonaga ona akorwo akĩrĩ thutha hanene kũnene mũno hanene na mamu wao ndakĩmũĩ mamu wa Kagoni mamu wao ndamũĩ arĩ mwarimũ Kairi kamwana gakũrĩte wega nĩ mũkoretwo mũkĩmuona agĩkũra ĩni biũ mareretwo na imwana ci hau cia akĩoria akarukwa Ndĩndĩ Nyoro cione mareretwo ũguo na Mũheci bethe andũ matoĩ nĩ atĩ Kagoni na Ndĩndĩ Nyoro their closest friend andũ arĩa matũraga me hamwe ũguo mareretwo hamwe ũguo rĩu njoke njũrie tũkĩrĩkĩrĩrie nĩ atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ona Wairimu no ũkĩona na ciana cia wakaritũ nĩ kuona video ĩno ũngĩmera atĩa Freshia niĩ no ndĩmere mamu wanyu nĩ amwendete na gũtirĩ mũndũ ũraingĩra kwanyu gatagatĩ kanyu na mamu wanyu no kũrĩa thaa ici tũtangĩmũtiganĩria na tũtingĩmũrekereria atĩ tondũ atĩ nĩgetha mũkene atĩ mũigue atĩ gũtirĩ na mũndũ ũngĩ Freshia nĩ eherire mũci tũtingĩtĩkĩra kũmũtiganĩria atĩ nĩgetha make tondũ rĩu thaa ici rĩ nĩguo rĩu maona atĩ mamu wao atĩ nĩ aranyenda tondũ ũyũ wĩ hakuhĩ ndaiguire na ũru mũingĩ nĩ kuga mami nĩ endire mũirĩtu ũcio mũno reke matindĩkane rĩu rĩ mangĩgĩũka kũmwenda mwendete tondũ rĩrĩ mũndũ rakĩmũruta thĩna kwa kũmwenda nĩkĩ na mangĩũka rĩ mamũnyite rĩ ndikona na mũndũ ũngĩcugurika na mũciĩ ũcio rĩngĩ ona tũngĩkena mũno in fact tondũ nĩ kawĩra gakoragwo ho nĩ kawĩra karitũ nĩ kawĩra karitũ tondũ kũrĩ ũndũ ũrerorera ũkona nĩ ũranoga no ndũkwenda kũwĩrorera nona ndũkwenda kwĩrorera tondũ tarĩu rĩngĩ nĩ ahanaga gĩko mũno kagwa rĩu marĩ na wageria kũmwĩra mwĩre ũkona ona nĩ ũgũcihũra tondũ ũgĩcirindire nĩgetha ahũre arazioya ũguo na maya agacicokia agacianĩka cicokie ũguo rĩu ũkona ndũngĩkĩmwĩrorera tondũ rĩu ningĩ rĩrĩa okire kũrĩ inyuĩ akĩnungaga rĩ nĩwona rĩu nĩ agũkorwo atena mbica njega rĩu nĩ kwenda aikare mũthĩ na aikare maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩguo njĩkaga rĩu nguo cia thĩinĩ no cio njoyaga ngacikia kĩraĩ na ngaikia thabuni cio ngamwĩra no nginya ahũre rĩu Julie Karo nĩ mwĩharĩirie kwamũkĩra Karo twĩharĩirie na njĩra nene mũno na nĩ tũrakenera ũndũ ũcio in fact rĩrĩa ũranjĩrĩte nĩ mũgũka na wakaritũ nĩ arendete atumia igana ona tondũ ndamwĩra ambire rĩu kũhinga nyũmba akiumagara kuga Karo nĩ aroka ambire gũthiĩ wamba kũmwĩra nĩ tũgũka rĩ atĩ wathire atĩa ndahũrire thimũ ndagathi mũno nĩ mũroka koguo nake ambire kũhinga akiumagara gũthiĩ gwĩtana nĩ kũro koguo atumia nao makĩharĩria moke mamũkĩre mũirĩtu na njĩra nene mũno na gũkorwo na andũ maratwetereire kũrarĩ na andũ hau maramwetereire nĩkĩ tũgĩeterere nĩgetha ihinda rĩa Ngai rĩtuĩke nĩrĩo rĩgũkinya na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka moko makĩgacĩra na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ ũramũkenia biũ nĩ tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno Freshia tondũ wa gũtũmĩte nyende ũke twarie nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩgwetwo haha na tũtirĩ twagĩa na mweke wa kũmenya hihi mwĩcirĩrie waku wa maũndũ nĩ ũhana atĩa no twende ũrespond tondũ kwĩna allegations wanakĩgwetwo kũrĩ cio na ũkagwetwo maũndũ-inĩ merĩ matatũ ngwendete kuhe mwekero nawe uge na right of reply tondu acio angĩ makĩariti na kĩna kĩuguo ũngĩra Wairimu atĩ horo ũcio wa taito ũguo araiga nĩ ũrenda taito ta mwa address
Niĩ no ndĩmwĩrire niĩ ndirĩ na wĩra wa Taitũ handũ na ndirĩ handũ ndĩ na wĩra wa mũgũnda wao, no nĩ arehe Taitũ ĩkĩre thitima kana arehe Taitũ tondũ ona yekĩra thitima mamu wao ndarĩ horera Taitũ enayo, arehe Taitũ ĩikare na Tata Gathoni, arehe Taitũ ĩikare na Cibu amuwe andũ aya tondũ we ndũrĩ na bata nayo. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrenda kũmĩiga. In fact ona ndirĩ kĩndũ icio document arauga nĩ njigĩte, niĩ ndirĩ kĩndũ njigĩte, ndaugire ciĩ harĩa aigaga na igĩte gwake, no nĩ ndĩmũigĩire kũu gwake nyũmba. Although ona nĩ ndingĩenda Taitũ ũyũ wa Karitũ akorwo akĩmĩiga tondũ ta rĩu ũguo andũ mamenyete rĩ no nĩ gũgũka na kũhingũrwo nĩ Ruto, ndingĩenda. No nyende Taitũ ũyũ yoka ĩigwo nĩ Tata Gathoni, ĩigwo nĩ Cibu kana ũrĩa mangĩgĩthura amaigire, kana ũrĩa angĩgĩthura amaigire. Ona Kagoni tondũ no wa itũra rĩ onake no amĩige, na Kagoni ndakĩrĩ hĩndĩ angĩendera wa Karitũ maũndũ moru. No ndũrakĩgũra guoya? Niĩ ndiendagĩrio guoya. Niĩ ndigũagũaga. In fact ona thũ icio ciakwa thiaga ndĩcigeithĩtie. Ndirĩ mũndũ atĩ ingĩũria ĩ ũraugaga atĩa, ĩ ũrakomentaga atĩa. Tondũ ndĩramenya nginya my comment. Ndĩrakĩmenya ndĩrakĩona. Ũtangĩkĩaga ningĩ rũgendo-inĩ rũrũ rĩ ũngĩkĩaga maũndũ ta mau Ngai angĩkũrathimĩra. Na ningĩ rĩ ndũgĩikara atĩ o mbara yoka ũkarũa, o mbara yoka ndũgũgĩthira ona ũtagĩkinyĩte. Nĩ ũgũthira. Niĩ Wairimũ ndimakĩtio nĩ irumi ciake nĩ ndĩciguĩte wega, ndihaũkĩtio na ndimakĩtio, no nĩ athi na mbere, no nĩ ahe nyina thayũ. No ahe nyina thayũ. Mahe nyina thayũ rĩ gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ niĩ kũnuma na itakĩrĩ ũndũ ndĩracenjia, ndirĩ ũndũ ndĩracenjia. Okay, rĩu ngwĩciria we nawe ũkĩrĩ oro ũngĩanga tondũ nawe ndũrakĩendekera guoya na bethe tũtibatiĩ wĩra ona fresh ona ithuĩ nĩke ngwĩre wĩra ũtũrutaga wa Mwathani haha nĩ mũritũ nĩ nyonaga nĩ wĩra mũritũ mũno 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 na ciothe tondũ menye nĩ wĩra wa Ngai nake Satan no atũmaga andũ ake. Satan nĩ atũmaga andũ ake. Ũkona mũndũ imorona kũu akambia kwaria na hĩndĩ arenda kwaria gũgũthũkĩria na mũndũ angĩcoka arore video ĩno kuma kĩambĩrĩria harĩa mwarutĩtie agĩcoka gũka kuga mũrathũkũma na ciana ici ukarigwo mundu ucio ri ithi ndona ni ngoma ya biũ andu matigaga kwaria na ndungira kuruta wira wa maita maingi njiraga andu atiriri maundu moru matheremaga ni tondu andu ara moe gwika wega kwa gwika wega na gukua ngoro na ihenya kana imagine ko ntwakwire ngona wa Karitũ ona ni Ngai mungia ni irathimo mungia ona nitugikinyite ha tukinyite kana imagine ko ntwamutiganire tuge ntwamutwera ciana rihabu ihoro cio no wakinya muthia mawega ma monekete ni mangionekete matingionekete Bishop aratuhunjirira atwira atiriri tene kwiragwo tenda wema nenda zako riu turero tenda wema na ukae hapo nigetha mawega ma Ngai mathina mboko makioneka na ntucokagia ngatho cia mwanya kuri Ngai ni tondu wa responsibility na mweke Ngai atuheire wa guthina mboko tugitungata na ithu tuhoyaga mawega ma Ngai moneke na ndiu nikiga tumire Ngai acagure mutumia ta wa Karitũ mutumia uria utaririkiene muno thiini wa itura mutumia uria wonekaga no Ngai akimuthura we mwenyewe tondu egocithagia na hiu tondu wa Karitũ ni muhoi muno atuhoyagira utuku akahora thaa mugwanja akahoya ki nigetha gutigira ate maundu mothe ni matuika mako kurwara ndwari yake yukaga na kuhoya fiu tariu ni ekona thina muingi muno Kagonia ninite kiumia atamwariirie kiumia atamwariirie ukarigwo ndimwiraga ati ko toy muthuri we na gwake ne na maundu make ukauga akire kumugeithia ndiramugeithia maidia wake ri ni itakire na thina nake uguo ni yukirie Kagoni na njira ni ndimenyaga njira ingi iria muoire nayo ni njira nene muno ndangenda wiki imwe thire mataranĩirie ndangenda na nikio onaga ndaga kumunyita ngakuhurira nigetha ngoro yake kihora hore riu akumwariria iguaga tari Kagoni waria ni o mundu Ngai ni ari Kagoni wake uria akoragwo amutumiire ndiamwiraga ngamwira no ona tondu wathukagira ngugi urira twari kwa Wairimũ endaga arie nona ni akuguri nona no wakugirira muhiki airport akauga he we nawe ri urenda kunjira ni njaragiria ngugi uru ngamwira ndo hindi ona no ari kunjonora no wamugukiire muno nawe ndingimwika uru ndingimwariria uru batara no ria arathekia na muhiki wa kahuni wakwa amuyukitie na njira nene thank you go ciothe cokerere Ngai nyumba ya Kamũigua ni turahingura ngurire andu mona Kamũigua tangia nyumba teyo asa o tuthukie no marari horo wayo asa ndigwite ciago Kamũigua ndigwite no Kamũigua kiri oro ku ari o ku wega ni atherete gauka riendete icio hindi ndiramonete na giko ona Simba ni aranjiraga he muthenya arakoririe agithambia Kamũigua
agithambia nyumba ona nĩ iraranjĩraga ndamwĩra kaĩ nĩ ingĩenda kuona agĩthambia aranjĩra no gũthambagia thank you maũndũ mothe nĩ ma Ngai na maũndũ mothe no mekwagĩra tondũ Ngai witũ ena hinya rĩu rĩ thank you Frisian tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra gũtwarĩria na kũheana side yaku ya story mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria angĩkorwo ina thimũ ĩrĩkũ na mũndũ ũngĩenda gũ support Frisian arutĩte wĩra mũnene mũno na nĩ ndĩmũ campaign-agĩra nĩ tondũ you can imagine wĩra ũcio wa kũhũra nguo cio wa karitũ kũmaheaga gĩa kũrĩa na kĩ na nĩ njũĩ mafans nĩ mwendete mawĩra marĩa mothe tũrutaga haha ona ithuĩ Frisian tũngĩmũteithĩria tũmũ-support at least gabiacara kau gake ga serious kagĩrĩre you know Frisian no egũkena na maũndũ make no megũkorwo me mega you can imagine bara iria Frisian ahũragwo for nothing aikorwo hau Ngai no agũteithĩrĩrie na ũkorwo support Frisian either kũmwĩkĩria kanyamũ kanini nĩ wega nĩgetha at least amenye nĩ tũmũ appreciate-aga nĩ tondũ wa wĩra ũcio na tondũ ingĩ wendo ngĩũka kũruta wĩra ũcio ũrĩa appreciate Frisian na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ 0722 998 303 o rĩngĩ 07 22 998 303 marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ Frisian Maina thank you so much Frisian tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ tũkũmwĩra rĩu maũndũ ma kahũni nĩ makĩambĩtie kwĩiga na Ngai nĩ ekũmateithĩrĩria na wakaritũ rĩngĩ twahota gũka kũmuona next week twarĩkia Easter nĩgetha akĩarĩrĩrie na mũhiki wa mũriũ na tũkĩarĩngĩ tũmaũndũ tũtatũ ũguo na nĩ njũĩ Ngai maũndũ mothe no megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra ciugo ciaku cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Frisian ino njugire Ngai amũrathime mũno. Menya andũ arĩa matũteithagĩrĩria nĩ aya na matũsupportaga nĩ aya. Njuge Ngai amũrathime mũno na eroreria Ngugi wa Karanja na inyuĩ mũgeithĩke na Ngai amũrathime mũno na nĩ wĩra ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire andũ arĩa nindĩ. Ngai wa moyo athii na mbere na kũmwĩka wega na kũmwararamĩria mĩhaka na inyuĩ na Kagoni. Ngai amũrathime mũno na mũkĩrĩrĩrie gũthi mũnyitĩrĩire andũ ta acio biũ na mũno makĩria wakaritwo muoire ta muri anake ake muthii na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũmwaragĩria kaingĩ ona mwaguka mũmwarĩirie nĩ aiguaga wega. Thank you very much. Asante sana tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku rĩu na mbere na gũtuonia tũkwĩraga thiĩ na mbere na gũ-subscribe thiĩ na mbere na gũ-share thiĩ na mbere na gũ-comment tũkenaga mũno hingo ciothe. Hihi nĩ ũrĩ wa introduce mũndũ kũrĩ family no introduce more people introduce nĩgetha tu subscribe tu share na tu comment nĩgetha family no tuĩke ya gũkorwo ikĩtherema na no join amwe arĩa marĩ supportaga join the club ya gũtusupport in all the ways na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka moko makĩgacĩra. Mavo Hill Safaris marakwenda ihinda rĩa kũrĩa gũthiĩ kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ no ũthiĩ Diani no ũthiĩ Mombasa o kũu Diani no ũthiĩ Masai Mara no ũthiĩ Dubai no ũthiĩ Malaysia kũndũ guothe ĩno nĩ kambuni ya gũthiĩ kũndũ ngũrani na tũgacokia ngatho cia mwanyama nĩ tondũ wa wendo ũcio ũthiĩ na mbere kũrwo gĩtuonia na tũkenaga mũno hingo ciothe. Mahũrĩ thimũ 0718 na ihau maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩgacĩra. Promito Limited rĩu mena offer tũraiga rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩhingũra construction account. Wahingũra construction account wekĩra ciringi deposit ya ciringi 100,000 wekĩra deposit ya ciringi 100,000 ũkaheo 100,000 o rĩngĩ wewe hau ũguo na ndũrahingũra construction account Promito nĩ mahingũrĩte mweke wa gũkorwo atĩ wahingũra construction account na wekĩra ciringi 100,000 magĩũkĩra 100,000 ĩno nĩ njĩra ya gũ-support nĩgetha gũtigĩra hĩndĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo gĩaka maũndũ maku mothe nĩ matuĩka moko makĩgacĩra. Wĩ hau na ndũrĩ waka na wĩna kĩea thiĩ gwa Promito wathiĩ gwa Promito monio kĩea gĩaku nĩkĩo gĩkĩ wamonio kĩea gĩaku nĩkĩo gĩkĩ magwakĩre ũrute 30% na makwe 70% ici ingĩ ũrĩhagĩra kahora na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka moko makĩgacĩra. Ngagũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere gũkorwo gĩtuonia na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega tigwo na wega itigĩrĩre makonana nĩ Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ nĩ wega.